Imwe kwa imwe tugacokia ngatho ni undu wa kuguthii na mbere na kunyitanira na ithui Kameme TV muthingi wa ruriri tutingiaga kuga ni thengio ni undu wa gututua tabarira iria ya rucini irakura na ihenya muno no mugatutua namba imwe ni twiti kwagirira gwitu no ni undu wa Ngai gukorwo agituiguira tha na tondu ni tumwitaga atwirire njitai na ndikana muconorithie tumwitaga king'ang'aini na kiaga tucokerie king'ang'aini na kio ndiramwira atiriri no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu tiga kumakagio ni maundu maya mathi ati no urakwenda no utarakwenda kuri mundu tiga gwiciragia maundu negative hindi ciothe atanga ni ndirarogirwo no family yang'ani ereka atia mau ni maundu matari mawana muno na matigatumwo thii na mbere wecokagiria Ngai ngatho ohagira andu na ihenya ambiriria kaundu tondu no tigage kwambiriria gwetha customer nginya utambiririe wira ambiriria wira Ngai niwe aheaga mundu customer tondu ni tweheire wira wa Ngai muno ambagiriria undu Ngai agakurathima atwirire atiriri ethagai tu uthamaki wa iguru mau mangi ni nie ngahota wambiriria na make ndungihota tondu ugutura hindi ciothe uconokete ndetagwa ngecua Kariuki kuma county ya Nyandarua no thaici twina mubunge wa Lari John Nambere na tondu tugire no nginya tuga cross check kana kuroraga maundu maria mamwirire ri tugakorwo tukirora atiriri ahingitie mariku na nigetha tondu we wi muira utwire atiriri ahingitie mariku na ni mariku atigitie mbere ndaya mheshimiwa ngeci ohoro waku timoru ndacokia ngatho muno ni undu waku gweterera kuma thinacara ugaikara thi nigetha waranirie na andu arari andu aingi matietagirira na tuanona atongoria mokaga ona makauga matikuingirania na andu setini acio tie ndingiingira nao jethera andu agikirathi giakwa no nduri warega reke tucokereke wa mwega okerwo ni wa mwega thengio ni undu wa gweterera nginya thaa ici Ngai akurathime amen kiambe ugeithanie ne nigetha twambiririe ngeithie mwiroreri gothe wa Kameme TV handu aruma bururi uyu wothe wito wa Kenya na muno makiria muikari wa kuria gwitu Lari ndimwire ni rucini rwega Ngai ni atuhete ugima mwega wa mwiri na ndimwire ndina gikeno tondu no ndiragi celebrate birthday weekend no ndirari na birthday yakwa koguo no ndiraikaikia miaka ndwatwirire ndio miaka guthie muno mundu ndakuga riu no ndirajia gutuika muthe niguo na njokerie Kameme ngatho ni kuhe kamweke gaka gauka gukorwo ngiaraniria na andu arari kumera makinya maria tukinyite muthii wa nambere maitura ritu na muno makiria bururi wothe wa Kenya handu haruma gucokerie ngatho ringi tondu wa kunjita tabarira-ini ino ni ndagieterera kuma thinacara kwagirire guka tukorwo tugicambua magatheti kuria uretagwo rukiratha no ni undu wa itumi citiganite ndungiaruta reke ngakwire kuri andu mokaga haha na guka tabarira-ini makauga atiriri matingingirania matingeikarania na giti na MCA ni undu wa kihi tondu tia kirathi kiao na kuri andu mokaga handu makaigatwo nigetha mumaigire tondu matingeikarania nao no ndi twacokia ngatho we gutiri mundu waigatwo maikara ha nginya kwarika Ngai wa moyo kurathima Ngai ahea mundu giti giake uhinda riake koguo riu rita riri hetwo kia mujumbe nikio ahete na nikio njagirire gutungata na ndiratungata wanjikwe haria thi koguo njagirire ngakoragwo ndi level mona wanjiko na ngakoragwo nginyitana na atongoria othe a mithemba yothe whether ni MCA whether ni mutongoria wa munanda whether ni mundu wa guire whether ni governor whether ni president ngakoragwo na unyitaniri nake na njira iria yagirire haya tuthi imwe kwa imwe nginya Lari gutirari masifu matuire maikaraga miti-ini matari ite matire nginya wabici kuri undu mekeire ka muri mari uguo ndona ta watengera muno nikuria kiuria ndoi waje riu nituhinyiriirio muno nginya riu muhinyiriirio muno mukaigwa ni turaria ciringi 10,000 ni twikire atia hatiri maundu moru muno ajumbe turakorwo twina muno Ngai witu no agwituruta mathina-ini mau njuge kuria itura ria Lari nitwakenjirie wira kuma hindi twaheirwo kura no ni undu wa maundu matiganite wira ni urajirie ucereirwo hanini tondu mbeca cia bururi ona ngoro ni mbeca ta cia CDF ciarekereirio mweri wa 5 ciarekereirio mweri wa 5 turagia na kahinda ta ka mweri umwe ga gukorwo tukibanga mitaratara ya uria tugucihuthira mbeca icio cia CDF kahinda gaka nginya ndeka ino nitukoretwo turekereirio mbeca gitina kia milioni 86 na twarekereirio mbeca icio gicunje kia mbere kiari gia kugaira andu a basari basari nitukoretwo tuheanite ciana kuma ndaruga muno waruga na ihenya wagethi gwa cibo na ndirenda unjire by specific wanjira undu kanjira niha ndikwiraga undu ku undu undu ku undu twambiririe nyambe ngugaire mbia njokere ngwire project icio kana ni nyanju kana ni guthi na mbere kana ni kurika kuria gwitu twakiga basari nitwamegaire ciringi milioni 23
na nginya umuthi uyu nituheanite milioni 13 tugatigia milioni 10 milioni icio 13 tuheanite nitutrainite andu 200 anduthi tumahete license nitutrainite andu mena mawathe people living with disability makaheo driving licenses nimekokorwo makiheo nimarikitie kothi andu 30 na nitucokete tukahe ciana makiria ma 1,200 cia secondary bursary cia kuma ciringi 5,000 na ciana cia colleges ciana ta 1,200 nacio kuma ciringi 8,000 nginya 10,000 bursaries cia guthoma colleges na universities ucio ni mwena wa bursary gicunje kiu gitigarite na kio tugukorwo tukiheana kiumia giki tukite ni hindi tura document ari othe magite nigetha nao ma benefit bursary ri muheanaga kuringana na ki mukiona mwana nigetha muhe bursary muroraga ki bursary undu wa mbere twambaga kugania ward na gwitũ twĩna wodi 5 nigetha andũ othe maigue ni equitably given their share marũmbũiyo twagania wodi tukagania mbeca iria twĩna cio okorwo ni milioni 10 twĩna wodi 5 wodi iheo milioni cigana 2 o wodi kwĩna kamĩtĩ kamĩtĩ yo hamwe na macibu na mahendi tukera andũ ma apply tugaikara thĩ mũcemanio-inĩ tondu ward ni wakaigwa kwina representative o agicagi nginya cibo ariho assistant cibo ariho arimu aria mathomithagia ciana icio meho koguo ni turamenya mundu uria wina thina makiria mori ungi andu aya nio meguikara thi mathie mahete andu acio kuringana na mathina uria mamoi na kuringana na uria ningi twana tungi tukihetukite wega makiria tugagitwo thukuru nene ta tutire no hothi tugakiheo first priority riu hena aria maragite nturambite kuhe aria marada thina uria munene round 1 round 2 hena aria magire riu no turenda twambe nao tumanyihirie murigo tondu no murigo no urathie ukiongagirika na no tugugikinyira angi aria ningi no muhaka maheo nigetha mahote guthii na mbere guthoma riu uyo ni uhoro wa bursary na tugithiite wega twagaya bursary mbeca cia kigayo maundu maingi twagaire mbeca cia environment twagaya mbeca cia environment ni tukoretwo tukihanda miti tondu ucio niguo rari mwito wa president wa bururi mbeca cia environment mwagaire cigana mbeca cia environment cikoragwo 1% 1.2% koguo nta ciringi milioni 1 ciringi milioni 1 tugicigania na thukuru 25 koguo o thukuru yaheagwo ta ciringi 40 na kanyamu na ciringi 40 na kanyamu tuhandite miti o thukuru miti ngiri thukuru 20 ni tutigitie thukuru ta 10 tutari turarikiriria na ni tuthiite wega tondu ni koretwo njira njega ya kubundithia andu aitu uria environment tugukorwo tukimihandira miti na tugiconserve environment miti yo ni murumagirira tondu miti ukoraga ni yahandirwo no ikiuma miti ni turumagirira na tugatigira responsibility yo head ya thukuru agatwa pointira mwana uria gukorwo agicugurika ringi ni head boy kana ni head girl metagwo president agatwa pointira mwalimu wa environment uria gutigirira ati miti yo ni irakura uria kwagirire na nie mwenyewe tondu githomo gi thiini wa docket yakwa na thukuru ici ni ndiracera muno ni undu wa gutigirira ati ni ndamenya mabataro ma thukuru tondu thukuru ito turagiaka irathi ngithie kiuria kia mbere nyamba akuria miti yakwa ihana atia na ngarora kana miti yakwa yothe i muoyo na requirement ni ati hangigia na muti umwe hihi ukumunywo ni kana ukorwo yo ni mburi no nginya replace koguo miti yakwa yothe ni ndiratigirira ati ni irakura na gwe condition nyingi hete mathukuru ona nginya cia development nigetha ndigirire ati miti yo ni irarorwo miti yo ri nikuo megucoka mathomere tondu irathi ni ciaguire kana ni irathi ni muraka irathi reke njuge thiini wa Lari kuo ni kuri thukuru iria cirari hotomere muno ni maundu no tukigaya mbeca ni turagaite ciringi milioni 48 cia development infrastructure development tugakigania o ward ta ciringi milioni 8 twagania ward ciringi milioni 8 tugagithiuruka mathukuru ningi mothe ma o ward tukona ni thukuru iriku tukwanjia nayo na ni iriku tugukorwo tugitwarithia nayo na mbere na ni iriku tugukorwo igieterera hanini njuge gwitu Lari kwina ward 5 ongoro ni itura ria Kinari niyo ward iria nie nyumite na niyo ward ya muci twina thukuru nyingi no round ino ni turanjia na Sulmark primary iyo already ni irako kirathi ni turanjia na thukuru itagwo Uthii primary iyo ni irakirwo irathi 3 ni hindi cirekirwo kugitwo ngwenda gukuria kana ni mwambitie kana ni hindi ciragitwo already njekire nginya rento no igwo mbeca turahirwo mweri wa 5 koguo wira ucio urarutwo kuma mweri wa 7 nginya riu thaici koguo mweri umwe ni cikiritwo nginya rento iria mwakite ni Sulmark Sulmark ni ndakwira thukuru itagwo Uthii mirangi ni guthii irathi na mbere hakuhi kurika
ciana cia kuria crossroad na kuicio ni turama icio thina wa wari muno wa desks tugithie tukimagurira desk riu nigetha mahote gukorwo magithoma mena environment njega no ni tuma budget this financial year tugukorwo tukimakira irathi riu iyo ni ward ya kinari ward iyo ya kinari ni twakite nyumba ya cifu na ekarika gwiciria riu ni hindi rahakora ngi nigetha wiki ino tuthie tumuhingurire kuria kamukombi ndacemanitie na cifu umwe akinegena muno nikio nyambiriirie na cifu ni njui ndui na macifu no atongoria na megukenda kuhe environment njega tondu ni handu maraheana service hari muingi koguo kuria kamukombi ni nakuo nyumba ya cifu ni irarikire na ndio tugukorwo tugithi kumihingurira ni ndiku riu yo no ngwiciria ni hakira ngiru witigitie o gwikirwo furniture kurari na maundu mangi ma emergency kwina thukuru itagwo ya Kenari primary o ward iyo nayo kioro kio ni kiramomokete na turathi na turamakira kioro na kiu ni kiriku na kio tugukorwo tukihingura tugoka ward ya Kijambe ward ya Kijambe ward na twina program iria cirari kuo twina thukuru ya Kijambe primary nayo kirathi ni kirathi na mbere gwakwo twina thukuru ya kuria gwitagwo Kireita primary nayo kuu ni facelift ya thukuru yothe tondu thukuru yo irari thuku muno riu ni cicio kugaga ciana cirauga kwina potholes na ginya mabati ni maraura koguo nayo ni irekwo renovation yothe ni kurika yerekeire kurika tugathi uguo kuna thukuru nyingi tuhandite miti na kwina thukuru nyingi nacio turakira cioro no muno makiria kuu ni tugucoka tukorwo tugiaka Kago primary school nayo ni tuheanite award wira ni gukorwo kenjia wiki ino Kago ina irathi nya cirakwo irathi nya cia gorofa na cia iguru ciiko renovation njega na ingi ciakwo afresh cirike iyo ni ward ya na kwina thukuru ingi itagwo Munyaka primary na ugwiciria ni gukorwo igikirwo renovation ikorwo ikuria bathi iyo ni ward ya Kijambe ward tuthie ward ingi itagwo Lari Kirenga he thukuru irabataraga guthama ajumbe aria mari ho ni makite thukuru itagwo Rare primary umwe agiaka kirathi kimwe ungi agiaka agitiga itarikite riu ni turathire kuo na turamirikia iyo the turameka renovation yothe irathi iria cirakurite turarikia irathi iria citarajake turaka na nginya turamikirira rugiri ni undu wa maundu macio mothe tugithie na mbere mheshimiwa ri tukuhe kahinda tondu ni kuri ingi utarikitie kuri ingi urathie na mbere kuri maundu utarikitie tukuhe kahinda kaigana atia nigetha urikiririe mawira mothe ma this financial year tondu mbeca no wigwa cirokire mweri wa 5 wa 6 kinuthu kimwe kirokire mweri wa 7 tugikinya mweri wa 9 maundu mothe maria turabangite ma this financial year tugukorwo tukirikia mweri wa 9 uyu na tureheane scorecard ya kuga mwaka ucio mwanja gura mbeca iria ndaheo ni thirikari milioni 100 nicio ici na twacihuthira na njira ino tuheane project icio ciothe cikorwo cikioneka he muikari wothe wa bururi wa Kenya na muikari wothe wa Lari tukorwo tukiona mutaratara uria tuhuthirite na tukorwo tukionania uigirireku mwega wa kurutithia mbeca cia muingi wira mbeca iria mukoretwo mukinengererio cia thiini wa mathukuru maitu ri cia CDF na ni njiganu ti njiganu no CDF kaingi koragwo itageteirwo maundu maria tungihota kuhingia na ihenya muno mahiu muno otherwise ministry ni yagirire gukorwo ikihe mathukuru mbeca cia gwaka irathi na guthie na mbere na mutaratara wa gukuria githomo no ni turona ministry mo ni koragwo igicererwo muno rimwe ni turithia kuringaringa mirango kuu nigetha thukuru citu cikorwo cikiongererwo mbia ugakorwo riu he ndirari kuo mugiko turakorwo tukiheo ciringi milioni 1 kuria Magina secondary turakorwo tukiheo milioni 1 thukuru ya St Augustine turakorwo tukiheo milioni 1 ona gutuika direct ya mbeca nyingi ngiringi tuheo ta milioni 3 tondu laboratory ni cirabatarania irathi ngi extra ni cirabatarania tondu kuri kindu kiretagwo transition kuma githomo gia primary gatuika free na gia secondary turabatara ciana ciothe iria cirarikia primary cigakorwo cigithie secondary no nyende kumenya atiriri thina uria munene muno thiini wa Lari ni giconoko kinene tondu hakuhi na Nairobi ni hindi muraingirire hakuhi na Nairobi na gutire barabara neguo no muramerira kana ni mwambitie we ni ukuririkana andu uraga guku ngiteta ni undu wa uhoro ucio no Ngai ni mwega tondu no tukinyite ikinya hena bara iria itu menire tuthumbura muno itagwo Moi Road bara iyo yumite Kimende igathie Kagwe ikarikiria Githunguri bara iyo turite iranirwo ihuranite siasa no ndina gikeno ngiuga tariki 30 mweri uyu nitugukorwo tugithie kumi launch ko nginya twina deputy president 30 mweri uyu twi mweri 20 30 ni thiko 10 iroka already contractor ne hetwo site ni hindi arekira ibao tucoke ru tuthie tumianjiririe
yanjie gwakwo muhete ka contractor ihinda rigana atia kana tuturage riu ni yambiririo ningi tutore miaka 20 bara iyo ni iria ciiragwo ni cia AFD cibanditwo ni French government na requirement yao ni ati menda bara igakwo ni contractor ingi nigetha andu ingi makona mawira bara iyo ni tinagitio icunje 4 icunje 3 cina contractor mahetwo no gicunje kimwe gitire kirona contractor tondu bara iyo hindi ya documentagwo andu aria mari ho ni matigire gicunje kimwe na nikio turatindikana nakio nigetha nayo thirikari ya Kenya ikihe mbeca nigetha tugiuka kumihingura mweri 30 ona tukorwo twi process ni ya kubenjeria contractor koguo bara iyo kahinda ka mieri 9 tugithie mieri 9 mieri 12 bara iyo ni gukorwo ikirika mwihoko waku tukirikiriria mwihoko waku na Lari ni uriku Lari ni ndirenda muturire wa andu korwo wa bambatira turi arimi turi aruti wira na moko maitu na ndirenda tukirikia tamu ino andu makoragwo makiruta irio kona ciothe cia Lari ciukage Nairobi na cigathi Mombatha hatari na ihingica ona iriku ona bara ya kuria kuma Githioro ukite kuria Mung'ere uthiete Nyanduma nayo no igwikirwo rami bara iria ingi turatanya muno ikirwo rami ni bara ya kuma Kinari uthie nginya haria ha Edward ni ranjirie kwenjwo kuma Kiraca utonyete oguo nginya ha Edward ni turatanya ati ni gwikirwo rami yothe kahinda gatari ga kuraihu bara ya kuma escarpment ikurukite oguo uthie nginya Maĩ Mahiũ na ni turakorwo tukimithondeka kuma kiumia giki turi bara iria twagirire gukorwo tugikira mahiga iria cia kera ici cia gukimaintain bara ya kuma haria ha Muruga guthie nginya ha Ngoja ni turamikira maramu na mahiga bara ya kuma Muiri guthie nginya Nyanduma na ni turekira maramu contractor ni agakorwo ho kuma Jumatano bara ya kuma Rũĩ rwa Kamburu uthie nginya Matimbei na contractor ni agakorwo agikira mahiga bara ya kuma Kagaa ukite nginya Githirioni iyo ni guthie enjetwo ithikitwo tumarima hanini kamuiria tumeciritie horo wa kumikira mahiga koguo icio bara hari ingi turekirire mahiga na maramu bara ya kuma Kijabe ya strip kuringa uguo guthie nginya Maĩ Mahiũ tondu turenda tumihingure twike ta bypass koguo njira icio ciothe turacitanya na ndina wendo munene wa andu a Lari matuhe mweke ucio tondu wira witu ni kuruta wira wina uigiriku mwega na wira uroneka mathukuru ni ndahe matura itana gweta horo wa mathukuru tondu na mathaa mau ni matengerete na andu amatura mau mahota kunjuria gwitu Kamburu ri na Nyanduma turahingurire ofisi ya chifu ya Gacoire ni turarikirie gwaka na ni turaka mathukuru tha ici ni turaka thukuru wa kuria ka Mahindu na ni turaka thukuru wa kuria Muhoro ni guthii urathie na mbere na kwa borithi kuria Kagwe na kuo no turaka thengio muno reke tuthome ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tukirikiriria na nigetha unjiri atiriri aya mararia 10,000 mama oma waweru wa signature watching keithiria MP Honorable Buru mwire athiete o wega akinyirio hau thengio ni muno yori wa Kimende geithiria mheshimiwa wa gwitu muno murie barabara kuma Kimende guhitukira Matathia guthie Kijabe kayateirwo ngoretwo ndagweta wakoro wa migweta ni andu aria marathii na mbere na kunyitanira na ithui twiri atiriri turikiririe niki kiratuma andu mahako na 10,000 tumarugagire irio tukamatwarira makaria ka niki ni ukoro niki reke tuge shaitani hatiri handu atendete gukinya haria harathie wega na tugaga turi ajumbe hakuhi 350 na kukorwo Kenya ni kuri corruption ona bunge gutingia corruption tondu ithui turi representative andu othe a Kenya corruption andu a Kenya koguo ni tuge ngoma ni yokaga na no gugigithi maundu moru uria harabatara muno ni mutuhoere nigetha tukoragwo tukihurana na ngoma ucio muru na ndimwire ati ni tunyitiriire bururi wega mutikaigue mwena kieha moigwa ati kuheanirwo 10,000 maundu mangi ringi ni magiokaga ma muhuhu muingi no ringi gukiri andu marite no ndukienda gutindirira hau bora turore maundu maria ma uthii wa na mbere na turore ati tutirendia mĩoyo corruption igudana nayo atia no turahurana nayo na mutongoria wa bururi ni akinyeire wega o uguo rona tukimamura nginya manyumba na tukihurana nayo na njira ciothe bata ethuire mwaniriri tuthi na mbere tukimeanagirira ndirihota kuona ha kwihitha niguo thengio muno kiugo kia mwisho nigetha turikie kiugo kia mwisho ndimwire thengio muno andu akuria Lari ni undu wa gukoragwo mwe hamwe na nie muno nginya na mahoya tuthi na mbere kunyitanirira tuthi na mbere kwendana na nie ndikamuguithia wira ni ngumurutira matura mothe Lari yothe handu haruma wodi ciothe 5 gugeria kuruta wira na uigirireku mwega na wira okuoneka miaka igithire 5 Ngai witu ni agatutuma haria hangi akenda gututuma ugucoka haha ni undu wa ciraniro icio weranira na ni tugakorwo tugikurora thengio muno ni kunjeta thengio muno ona ndireka kugia show nawe geithia andu a Lari tumenyerete kugia na mundu witagwo Mburu haha niguo geithia andu a Lari barabara no twetereire
Ndogo yoka tukihingura tangi thathe. Nĩ nguona. Nao ma contractor ĩ ni no ikwĩrĩrwo ti kũneo. No twanerĩrwo mũno. Ĩno nĩ gũka kũhingura anjie gwakwa. Sawa sawa. Mweri thate. Ati ma contractor meke atia? Marorwo tondũ matũraga menjaga marima. Make wega. Wĩra ũcio ndũĩ nĩ wa andũ metagwo kera na ministry na nĩ tũkũmatindĩka mũno tũtigĩre bara nĩ cia kuona njĩra ĩrĩa thank you mũno thank you tuma na mũmbunge wa Lari John Nambere tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hĩndĩ ciothe ti wega gũtũraga tũrorete maũndũ marĩa moru nĩ wega kũrora maũndũ marĩa mega ona Ngai augire atĩrĩrĩ tigaga kũrũthĩrĩria kũrĩa umĩte gũthũthĩrĩria kũrĩa ũrathiĩ na mbere na nĩgetha tũkorwo tũkiona atĩrĩrĩ nĩ tũgũteithĩka kana tũtigũteithĩka